Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope. Muthikiriria wakwa nindakugeithia muno. Uyu ni mutungatiri Kimuhu agikugeithia thiini wa Mwathani, agikunyita ugeni thiini wa program ino ya kuga ati tutikurita ringi. Niturarikirie kumenya andu ni maritire. Twarikirie kumenya andu ni maritire na angi matiui ati ni maritire. Koguo ri tukauga ati mahinda-ini maya ri tukiga na andu eri kana atatu mangitiga kurita ri kana umwe tu ri anga maundu maitu no magire. Andu ni maritire no Ngai akiri na hinya na ni egututeithia kwaga kurita ringi na makiria kurita mwena-ini wa kihiko. Nimuramenya ni tuguthie na mbere riu na ni tukwenda kwaria tumaundu tunini no ni ngwenda ugitunyita unyite na uritu munene muno. Ni muramenya tungiaga guthara kihiko ni gikurira thiini wa thi yothe tondu ni gikoretwo githiritendi ni maundu maingi muno kirutitio na miena yothe na kingiaga kurorwo na njira njega. Miaka ingi iguka ni tukaragia uhoro wa ihiko tari undu wari kuo tene. Maundu maria maingiriire ihiko citu ri ni maundu mangituma miaka iguka, decades and decades of years to come, tukaragia kwahanaga kana gwatarie iguru ria kihiko. Na nikio ndiracokeria Ngai ngatho muno ni undu wa andu matiganite maiguite uhoro uyu na makona uhoro uyu no ukinyie ihiko citu muthia, magokira na njira ciothe kugeria kwariria andu matige kurita ringi thiini wa ihiko citu. Andu mamuitite na njira ciothe othe makaumira na njira ya wa muratha, angi magoka na njira ya JJ, angi magoka na njira iri ingi. Ungiigua barabara ino ya mutungatiri Kimuhu ndiraguteithia na ndiratuma wage kurita, gera njira iyo ingi ya mundu ucio ungi. Tutingihota kurehwo thiini waku we mwene ni Mwathani gutari na mbu yugitwo. Na mbu ikugwo mundu uroka gukuruta mbu-ini iyo ri ndekunidi gukorwo ati expert na njira oro nemwe. Ekwenda gukorwo available nawe ukorwo ni kuyurahia oke na ithanwa orage gicicio na acoke aguikirie ruthi giki kana mukanda akurute handu haria uratuma gukorwo na thina. Koguo ithue actually tuhana thima muoto, tuhana andu a fire brigade aria mokaga na indo ciothe. Ungirora mundu wa fire okaga na dawa, agoka kinya na mukanda, agoka na ithanwa, agoka na indo iria ingi ciothe tondu ndakwenda kuigua he mundu angiteithirie aga gaciraha kamwe. Muthikiriria wakwa twauga tutikurita ringi, tutikurita ringi na tutiku apologize. Turamwira uria gutarie nigetha mundu ekiria ekuya waigua channel ti njega geria gachano kau kangi nigetha tuone ati ni twara kurita hindi ingi. Na mundu mugiri ni mutare, na mundu mugi ni mutare, na twauga tutikurita ringi tondu Ngai nake ni arutite uhoro ucio wa gutwira gutuonia maundu uria mahana. Undu uria ungi nguroraga ri ngugaga atiriri, mundu witagwo thima muoto ndathondekaga lesson plan ati umuthi nguthara mundu wa kuhia, kana umuthi nguthara mundu wa kurira mai-ini, kana umuthi nguthara mundu uria uhana ona. Thima muoto ri ciukaga uria maundu mahana na kiria giatuma eto. Riu ni undu ucio ithuĩ tutiugaga umuthi topic yakwa taruta mutungatiri Kimuhu, today I want to talk to you about forgiveness. Wow, indo nyingi ni is a combination of many factors.
iria itumaga kihiko gituike threatened na tungiaga ugi tukorwo turi aritu ihiko citu ri itikurugama wega na ndandu agituragiria atiriri ati ukiuga ukiuga nduri muritu mwena-ini wa kimukie ni kwehenia urehenia na uhoro wa ma nduri thiini waku tondu andu ni maritire in one way or another na nikio ndirarora gaka research kangi kahana gakauga atiriri in the southern part of America ithuĩ North America the southern part ya North America na kuria Texas na kuria gwitagwo California na kuria kungi gwitagwo Houston na kungu guothe kinya Kansas na Mid East kuria Missouri na Chicago kundu kuu nikuo gukoragwo na mega church gukoragwo na mega church Pentecostalism is very wide is very large ni nene muno kwina andu aingi muno me makanitha mangi manene muno tondu githiko nikuo gukora TD Jake na Joe Austin na andu aingi muno ona Apostle Sari na andu aria angi kuria Miami ni ugukora andu aingi muno but turona spread ya evangelism ni nene muno in the south lakini the divorce rate in the south is higher than in the north kuria kwina predominantly Catholic na mainline churches ukakirigwa atiriri how come the divorce rate is more prevalent in the Pentecostal setup compared with the mainline churches setup tukauga atiriri nundu wa gutukania uhoro wa kiroho na uhoro wa kimucie wahota gukinya hau ukorwo wiriteire hau na nduramenya maundu mau managio andu makona tari undu wa itheru na ni mahapenaga so turauga ati ona turi ahonoku no tuingire kiroho-ini muno na turite thiini wa muci na turituhanirwo ona turi ahonoki ona turi nguo ndaya kana mai maingi ona kana githomo kana ona andu mena kora kana ona andu mena shati ndune andu othe no marite in one way or another angikorwo tutiguthikiria motaro kuma kiugo-ini kia Ngai na kuma kuri andu aria maraturehera motaro ma mithemba ino mundu mugi aheagwo utaro kinya ni kana kanini nako ya kiugo kiu akora nakio andu aitu tigai kuhuthia maundu tondu micii ni arituire tugakuga atiriri before tutana declare uhoro wa gutigana kana uhoro wa bara nyingi thiini wa mucii amba wicirie umenye atiriri we na mwendo waku ri you are more alike than you are different maundu maria muhanainie na mwendo waku ni maingi gukira maria mwena ngurani koguo ri turauga atiriri angikorwo maundu maria tuhanainie ni maingi gukira maria tutahanaine ri then githomo gikiri kiega giki tutiagirirwo gutiga biashara angikorwo ni ratigia baita kindu kinyinyi biashara ihingagwo riria itari kindu iratigia nayo biashara eno yaku na mutumia waku ri turona ihana ati ni ratigia because we are told that we have differences but the differences are less than the things that you are alike koguo twauga atiriri ni tugwika mathabu tuone ni tuhanainie ki ni maundu mariku tuhanaine nake one thing we are human being twina Ngai umwe twina Jesu umwe ni tuciarire ciana hamwe tuhana na mundu uyu ni muthomu na ndi muthomu tuhana kiria giatumire mugoka together wambirie gutara tundu tunini turia mutarainie na turia muhanaine utaneciria ino ni cindwe thiini wa muci waku twauga tutikorita ringi ni tugwika mathabu na mathabu megutwira ati tutiagirirwo ni gutigana tutiagirirwo ni guseparate ni tondu maundu maria matunyitithanitie ni maingi gukira maria mangituma tutigane kau no kaundu tiga kuona kaundu kamwe tukahappen thiini wa muci you declare it out ati nduri hingo ugakorwo na marriage yo hindi ingi ngari yaku ikithira magutari ndungimirũgamia uguo miandike for sale
ndũngĩmĩendia tondũ nĩ yathira maguta. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũrũgamia hau, wethe vikiviki ũthiĩ ũkagũre tũmaĩ maguta ũke wĩke, tondũ ngari yaku nĩ njega. Kĩndũ kĩrĩa yeka no maguta, no maguta makorwo matarĩ hakuhĩ mathirĩte. Nawe tiga gũkĩendia ngari tondũ nĩ yeka atĩa, nĩ yathira maguta. Mũthikĩrĩria wakwa, it will be the most ridiculous day ũndũ ũmwe ũngĩkorwo wĩna ũrimũ mũingĩ kwendia ngari tondũ nĩ yathira maguta. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, nĩ ũrimũ wa gũtwara ngari ona ũtamĩcekete. You know, this is something that is common sense. Mũndũ angĩũkĩra rũcinĩ, mũndũ akĩenda gũthiĩ ambaga gwakia ngari ĩkambatia oiro. Ona ngoro nĩ ngari njerũ nĩ heo ndagĩka ithano yambatie maguta, nĩgetha ciĩga cia kĩrĩa rĩ, ciĩga parts cia ngari ĩyo rĩ, iria irĩanaga, iria ithiũrũrũkaga kũrĩa gearbox na kũrĩa engine-inĩ yambe yambatie ũiro. Yarĩkia kwambatia ũiro rĩ, nĩ wagiria kĩndũ gĩtagwo gũthĩana, yani kana friction, rĩrĩa ũrĩtuĩka nĩ ũgũtwara ngari ĩyo. Na ngari ĩyo ĩrekereirio ĩkambatia ũiro rĩ, ngari ĩyo ndĩngĩruta ndogo. Ta thikĩrĩriai mũndũ wakwa, ngari ĩyo ndĩngĩruta ndogo ũkĩmĩtwara. Tũngari tũngĩ twahota gwakio, reke ngwĩre ũrigwo kana nĩ mũtitũ wa gwata mwaki. Karutĩte ndogo kinya hakuhĩ na steering, karutĩte ndogo na kũndũ guothe. Kararuta ndogo tondũ gatinarekwo kambatie ũiro. Kakari kau ona kũnoka noke tondũ koiro ningĩ gacoka ningĩ gũteng'erio na gatinambatie ũiro, ningĩ ũcoka ũgateng'erie. Nĩkĩ gĩkũgiria kae kũruta ndogo? Mũtumia hana ngari ĩkĩenda gũtwarwo mahinda ma rũcinĩ, nĩ ĩthiũrũrũkagwo ĩkĩgũthagwo makinya taĩri na kũgũrũ, nĩgetha wone ũmenye kana ĩna mĩrukĩ. Ndĩrĩ wona hingo ũgwati wa gũtwara mũtokaya wĩna kũgũrũ kũmwe kwĩna mĩrukĩ mĩnyinyi, ndũngĩrekia kĩbara atĩ ĩtware, tondũ ĩgonyaga ĩkarora mwena ũyũ ũngĩ. Ongorwo kũgũrũ kwa right nĩkuo gũtarĩ na mĩrukĩ, ngari ĩyo warekia kĩbara ĩroraga mwena wa left na no ĩcause accident na ihenya. Thiũrũrũkaga ngari yaku ũkĩmĩringaringaga na ũmĩhe ndagĩka ithano nĩgetha yambatie ũiro, nĩgetha warĩkia kwanjĩrĩria gũthiĩ ndĩgakũrutĩre ndogo. Mĩciĩ mĩingĩ ĩraruta ndogo kũndũ guothe, gũtirĩ room ĩtararuta ndogo, kana nĩ sitting room, kana nĩ bedroom, kana nĩ kũrĩa gwĩtagwo kitchen, ona kana nĩ bathroom. Kũrĩ ona ndogo irauma nĩ tondũ ndũrarekereria nyamũ icio mĩhe time ya kwambatia ũiro. Hwaĩ ndĩraingĩrire nyũmba werĩ, ndĩraingĩrire nyũmba hwaĩ-rĩ, no menya ũraingĩrire na bunjo nyingĩ mũno wĩ mũrakaru ona ndũrenda gũkena. Atĩ ona ũngĩkĩrwo mũciakwe kanua ndũngĩtheka we, na nĩ gwaku ũkire. Gũkũ hakuma ndogo nĩkĩ? Gũkũ hakuma ndogo nĩkĩ? Nĩ counseling ĩrĩkũ ũgũthiĩ nĩgetha ũrutwo gũtheka na mũtumia waku? Ũratinda ũgĩetha gĩthomo kĩnene nĩkĩo kĩrehaga mbeca nyingĩ, na thĩna wĩ kũrĩ we kwaga gũtheka tu, kwaga gũtheka. No ũngĩthũra gũthekio nĩ mwendwa wake aumĩte kũrĩa aumire. Nĩkĩ kĩratũma tũrute wĩra mũritũ mũno wa gĩthomo kĩnene kĩa gũtinda mũndũ agĩthiĩ intaneti-inĩ gwetha atĩ material na gũthoma Bibilia na kũrĩa kũngĩ na gũthikĩrĩria masemina maingĩ ũreherwo information, na we mwenyewe you are the problem. Nĩ kwaga wagĩte gũthiũrũrũka ngari nĩgetha ũgũthagũthe magũrũ ũmenye nĩ kũrĩkũ gũtarĩ na mĩrukĩ. Wakinya gas station rĩ, harĩa petrol station rĩ, ũgĩkĩre kũgũrũ kũu mĩrukĩ, na nĩ thumuni gwĩkĩra mĩrukĩ. Come on, nĩkĩ kĩratũma ũtware ngari ĩtarĩ na kũgũrũ kwega? Macio nĩ mahĩtia manene na nĩ maratuonia twĩna ũrimũ. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, tũrathara mĩciĩ kana tũraria ndeto ici tondũ tũngĩaga mĩciĩ mĩega ona makanitha maitũ ti mega, tũngĩaga mĩciĩ mĩega ona bũrũri witũ ti mwega. Na rekei ndĩmwĩre, the foundation of every nation, it is the family unit. Na nĩkĩo Ngai atũhete mũrigo mũnene mũno, na njĩra ĩrĩa atũhete nayo tũmwarĩrie na njĩra hũthũ andũ anyinyi na andũ akũrũ atĩ Ngai witũ nĩ ekwenda tũmenyerere ihiko citũ. Tarĩu ndĩrathomaga handũ hangĩ ngaigua, ndũgecirie we mũkũrũ mũno mũtingĩtigana na mũtumia waku. Ndĩrakorire mũtumia wa mĩaka 90
na mahikanĩtie makĩria ma mĩaka 60 na mwendwa wake gũkũ Amerika, na mũtumia ũcio rĩ matũrĩte hamwe mendanĩte mũno, na tũrerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa karũgano kau kao, rĩrĩa mũthuri arathire ũguo akĩrora makũndũ ũguo rĩ nyũmba-inĩ kwao arakora karũa kanini mũno kandĩkĩtwo 1940, karũa kandĩkĩtwo 1940 na kandĩkĩirwo mũtumia ũyũ wake nĩ mũndũ marĩ ndũgũ. Mũndũ marĩ ndũgũ akĩmwandĩkĩra tũmarũa na agĩtũra mũtumia ahithĩte tũmarũa tũu marĩ o hamwe thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe na mũthuri ũcio. No this time mũthuri ena mĩaka nĩ mũthuri ena mĩaka 90, mũthuri ena mĩaka 90 athoma karũa kau na mũtumia ndanarega, arauga marĩ ndũgũ na mũndũ ũcio mĩaka 90. Mũtumia ũcio nĩ aradivocirwo, mũtumia ũcio nĩ aradivocirwo. Mũthuri ena ruo rũingĩ mũno hakuhĩ enda kũmũraga, hakuhĩ amwake thabuni amũmerie. Rekei ndĩmwĩre nĩ aramũingatire thĩinĩ wa mũciĩ nĩ ũndũ wa kuona tũmarũa twa marĩ ndũgũ na mũndũ wake mĩaka 40. This is showing how ũrimũ wa kĩhiko ũngĩrehe ũgwati mũnene mũno ũngĩaga gũtharwo na njĩra nene. Tondũ Nicola nĩ ndĩroragio mũthuri ũcio ndangĩrateire mũtumia wake nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa mĩaka 40. Ũguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, we mũthuri ndũgwatha mũciĩ waku, tũtirakwĩra wathe mũciĩ ũrĩa wathagwo nĩ ũrĩa ũngĩ, no nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ta imagine we na kanotebook ga kwandĩkaga mahĩtia ma mũtumia waku, nĩgetha atĩ ndũkanariganĩrwo tondũ athuri meciragia na mwena ũmwe wa hakiri hemsibia ĩmwe, koguo matihotaga kũririkana maũndũ mũno, no atumia meciragia na cierĩ, koguo ndekũnyita notebook ekũnithio gũkorwo sawa na we nĩ ũkuona we mũthuri. Na nĩguo njĩraga athuri, mũthenya ũrĩa mũgathiĩ gũcira na mũtumia waku ndakwĩra ndũkamũhota. Harĩa mũgathiĩ gũcira nĩ ũndũ kwĩna thĩna ndũkahotana. Ũnjĩre mũndũ wahotanire, matihotanaga arũme, tondũ mbere meciragia na mwena ũmwe na ũrĩa ũngĩ meciragia na mĩena yerĩ hemsibia icio. Na to ũguo wika, mũtumia nĩ arĩ ciraha nyingĩ cia mbara, tondũ wona amũhota akarĩra. Akĩrĩra rĩ mwena ũrĩa ũrarora maũndũ macio rĩ ũkaigua tha, na angĩaga matirio ma gũkũgũtha nĩ egũkũria we wĩ mũndũrũme wa nakũ, kĩu gĩgũcirwo atĩa. No akũria we wĩ mũndũrũme wa nakũ, cira ũcio ũngĩũcira atĩa. Tigai kwenda mũno gũthiaga cikaro atĩ ũyũ nĩ ngũmũtwara kũrĩ athuri, tũtware mũndũ kũrĩ Ngai nĩgetha arĩrio nĩ Jehova. Kũrĩa kũrĩ athuri ndũngĩmũhota, tondũ angĩgĩkũria wĩ mũndũrũme wa nakũ rĩ, githĩ we ndwagĩthira. You are done, you are done. Rĩu nĩ ũndũ ũcio tũrenda kuga atĩrĩrĩ, rekei twĩcirie nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma kĩhiko gitũ kĩrũgame kĩage gũthiĩ na mbere, na twĩcirie ũrĩa tũngĩhota gwĩka. Ngari ĩyo tuona yathiũrũrũkwo rĩ, ĩkĩroragwo magũrũ, ĩkĩroragwo ngĩji cia maĩ, ĩkongererwo maĩ, ĩkarorwo steering oil, maũndũ mothe, ũgĩcoka gũtwara ngari ĩyo ĩhana ngari njerũ onokorwo nĩ ngari ngũrũ. Na ũguo nĩguo kũrĩ. Rekei ngũrie atĩrĩrĩ kweri rĩ, gũtirĩ mũndũ mũkũrũ athiũrũrũkĩtwo ũguo akĩroragwo na magũrũ make mena mĩrukĩ wega na ngĩji ciothe nĩ njega, gũtirĩ mũndũ mũkũrũ. Mũtumia ũcio na mĩaka 70 muoe ũmwĩre ekĩre nguo wega, na okorwo ndarĩ na njuĩrĩ njega agũre kawigi, tondũ nĩ ũmũthiũrũrũkire wona njuĩrĩ ti njega wamũgũrĩra kawigi ga kuma Brazil kana ga kuma Kenya, tondũ nĩ njega mũno. Ekĩra kawigi kau ũcoke ũmwĩre mam, mwĩte karĩtwa kega karĩa ũmwĩtaga, nĩ ngũgũtwara ndina ũmũthĩ, nĩ ngũgũtwara ndina. Ndũkĩmuoya mũtware kamũkawa karĩa atarĩ athiĩ. Okorwo nĩ gũkũ ndũkĩmũtware mĩkawa nene ta Hilton, kana ũmũtware mĩkawa ta Radisson Hotel gũkũ Boston, tondũ nĩ mĩkawa ĩrĩa ya goro. Na wona athiĩ kũu rĩ, ũreke ecagũrĩre irio iria arenda, na mũkorwo mũraria ndeto njega. Ndĩrenda gũkwĩra hatirĩ ũhoro wa gũkũra na hatirĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtangĩhota kũgũrĩka. Tondũ rĩrĩ kĩrĩa kĩagĩte nĩ kwaga gũthiũrũrũkwo na kwaga gwĩkwo ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Nĩ ũrathiũrũrũkĩte bathroom yake ũrona nĩ kĩagĩte kũu nĩgetha ũmũgũrĩre. Nĩ ũthiũrũrũkĩte closet yake ũrore kana ena nguo angĩkĩra aigue nake nĩ ekĩrĩte nguo. Nĩ ũmũringĩte itherũ mũthenya ũmwe atĩ nĩ ũkũmũtwara kagũre nguo kũrĩa Dubai. Kana no andũ acio angĩ metagwo mpango wa kando, ũngĩnengera mbeca ngiri na ngiri makagũre nguo mathakare gũkĩra mũtumia waku, ũcio nĩ ũrimũ.
Ocio ni orimu. Odoro kikwenda kugani atiriri, we must learn to move away from the history of disappointment then wake iko gyako. Simply move on with life. Move away from the disappointments of your marriage. There are so many disappointments in any kimono. But you have the ability to choose to move on with life. On a disappointment sheira iliyoroko. Mutulire wake iko gyakwa na gyaku ndubatie gwathwo ni disappointment sheira. Tondu ira no korwo gutirari kwega, ira gutirari kwega, no umuthi no tutue mwega. Reke ituriganirwo ni ira, reke ituthondeke umuthi. Korwo mundu uria ni ariganirwo ni miaka 40 yo yahitukite na turwa tu wandikirwo arakorire mutumia wake andikirwo matingirekire atia matingiratiganire. Riu miaka mundu na miaka 90 atuikite ni ku divorce ara divorce undu ucio no karigithie mu ageririe ku pulido nake na ndaiga na kuigua ni tondu he was living in the disappointment of yesterday. Toka kuga tutikorita ringi maundu maira ni cash to check. Maundu maira ni check irutite bia na ndire na value. Maundu maria maira matire na value thiini wa gugwathira muturire waku wa rucio. Maundu maria mena value ni cash on hand. What are you doing now? Na besha bali dia wena cash on hand ndirari ogwo ta kiria ta ge seminar ini tondu ti besha ndirari horo acio ndirari ya muturire uria we haha riu uria wena guo like it is money which you have. It's not like you post dated check or cash to check. Muturire waku wena umuthi no umuthi ni gwo gaciara rucio ikama undu mega umuthi woni urogakorwo na rucio rwega. Couples, muthuri na mutumia, they are very happy when they are respected. Riria mahetwo gitio ni andu angi na kuja. Kugo ona uria muikarite muthuri na mutumia ni tutige ikuga atiriri nie ndimakaga uria andu marauga. I don't care what people say as long as I pay my bill, as long as I do this, as long as I do this, I don't care what people say. That is not acceptable. Because if you gain respect, if you get respect from the outside your home, ukigena gitio tito kinya na kuja gitio kiu ni gitumaga ona kio kihiko giaku kigia na gitio from within. Koguo ri uri uririre we muthuri na andu aria itura riaku ni very very important even to your own marriage. No kungituika itura riri no kuharwo uraharwo barari kuma riria gukiire urapiki quarrel with this person ukapiki another quarrel with another one gwedu ikarete we mani suru ndenda gukwira undu ucio ri no utume kihiko giaku kana giakwa gituike kina urimu utaratuteithia. Reke tugie guthondeka ndugu tuthondeke by nature. Jesu no aguthondeka ndugu by nature. Dini ya Mukristiano ni aguthondeka ndugu. Reke tutuike andu aguthondeka ndugu aguthondeka daraja no ti akunanga daraja. Na nikio njugaga atiriri ona we thiini wa muciiri kihiko kiria kiega ni guthondeka wina murata thiini wa mucii waku. Reke tutue muthuri waku ni murata, tua mutumia waku ni murata waku. If you can do that, uge mundu ni murata wakwa, uyu ni murata. You know a good friend is a shining diamond in your life. No gikuru na murata ri wina dhahabu ya goro muno. Kuguo ni kindu kia bata gia na murata utana batara ni murata ukamwaga. Gia na murata utaragia na thina wa murata. Utaragia na thina urenda murata. You have to get a friend before you need one. Na nikio turauga atiriri mundu winake mutue murata utana kinyirwo no kugunuka kumwenda kumutue murata waku kana kumwenda ta murata waku. So having a friend is also very important in your marriage. Na tougwa wika also being a friend. Having a friend and also being a friend. Gutuika murata wa ngania.
Uguo raigua wega wina murata ungitherera ngoro yaku ri reke nake kugie na mundu thiini wa muturire waku uiguaga wega ati we wi murata wake. Mundu uiguaga very proud tondu we wi murata wake, nawe ukorwo na mundu ui ati ni uiguaga very proud ati we ni murata guo. It is a two-way traffic, ti mwena umwe. Having a friend and being a friend is very, very, very important. You know that? Gukoro we murata kana kugia na muratari. It makes life to have some fun. Muturire utuikaga kindu kina fun, kina maundu mega ma gukena. Because we na murata ukamuratiriri muthuri ukade na kabaru ha ne hitie kabaru. Undu ucio ti uhoro wa murata ucio, no ni urarugira kihiko giaku. Kihiko kina murata na watuika muratari, kihiko kiu ni kirugamaga wega. Todo no uratuika murata na akiagatu ugakorwo murata kuri we. It becomes exciting. It has a lot of fun. Na igakorwo ki exciting. Na igakorwo ki na gikarehe kindu gitagwo a successful career ya kihiko giaku. Kihiko ni kiri career, ni ta career. Tora kiga we engineer. Ona gukorwo we husband ri, is a career. Gukorwo we husband hana career. Tondu riri no muhaka umenye ukuhandwo mundu ucio ungi ate. Gukorwo we mutumia, gwitikira gukorwo we mutumia, muikare thiini wa mucii, iyo ni ta career. Koguo what we are trying to say, you get respected and you will have what we call personal outcome ya kihiko giaku igukorwo i njega muno ni tondu ni umenyete guikara ta murata na ugatuika murata. Along with that, kungihotekeka muthikiriria wakwa, ni tutige kuiga community nja ya kihiko gitu. You have to make sure that your family is introduced to the community. Nirakorwo i hamwe na community ira muikarite nayo. Community ni ciangagira, it contributes na gukorwo na mucii urugamite na njira njega. So tutingiota guikara twi nja ya community. Your family should not be left out in the community. We should come together. Try to run something. Come together. No mwaka u understand ria community ina kiriro ria mena gikeno ina gikeno meno hiki wetha bego thio hiki menda wenja irima kwina mathiko thio kenja irima no korondo kwenja irima heana bia cia kugura mahu mana ke aria mekurwe ngima makenja irima. Koguo turauga atiriri, you have to participate in the community. Na nduri kuraya muno onogoro ni wathamire gatura kanyu na hari akwetagwo Kimana rera igwitu. Waigua mena kaundu ri matumire onogoro ni ciringi 1,000 cia Kenya. Iyo ni $10. Wa matumira ri, get engaged. Now what your community is doing. Ndugecirie ati wi kunene muno na kubatara community yo. Ni ukamabatara na ni ukamabatara. There are things that do not require besha. They require the participation ya community. By engaging yourself in the activities of the community, you are also promoting the togetherness of your family. The key to the family ito, then you are the community that we are living in. Uduroke kwenda gukwira ati na nijigite gukwira ha muthenya ungi. No wega uririkanagie mundu ucio ungi tutirotaga undu umwe. O mundu ari na kiroto giake, no roge na kiroto yake. However, we bring things together and we have to discuss things together. Heka undu kangidona na aka ni jona kono gukenda. Karauga atiriri, twina athuri me haha na atumia. They have learned a habit ya kuigino signs cia mathina ma kihiko. There are some people who have been ignoring the signs of trouble in your marriage. Uhata kuona rigi ihinda ni rĩakinya kona mutumia ni atuika she gets angry for no reason. Ukona ni arakara muno na ihenya muno. Na to uguo wika ukona ni ara lose control. Na agatuika abusive. Na agatuika abusive. Maundu utarona gatene. Maundu matatu. Agakorwo very angry, aka lose control na agatuika abusive. Either of the couple.
Do you go ahead and ignore such a behavior? Do you go ahead okahana takutari udo kuoneka thĩinĩ wa mũciĩ waku? Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩria gũkorwo nĩ mũndũ wa kũhiũkĩrwo rĩ, na ndĩrahiũkagĩrwo tene rĩ, wakorwo mũndũ ũcio nĩ araruci control, areka maũndũ na ihenya na kũhiũkĩrwo outbursts cia marakara rĩ, na acoke akorwo mũndũ ũcio nĩ atuĩka very abusive, no akorwo physically abusive, verbally abusive, spiritually abusive, na we no gũkiroga ũgacoka ũkona mũndũ ũcio rĩ nĩ araigino signs icio icironania kwĩna thĩna thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ũngĩona ngari yonania check engine, yona ngari yaku ĩra check engine, tiga kũigino, twarĩra makanika amenye kana nĩ fuse ĩkĩgĩte, na acoke amenye kana nĩ coolant ĩtarĩ hakuhĩ ĩthirĩte, kana nĩ oil ĩgĩthirĩte. No ngari ĩngĩkwĩra check engine rĩ, you should not ignore those indicators. Marriage nyingĩ irutũhĩte na ikarehe thĩna tondũ rĩrĩa ũronithio check engine ĩrakwĩra check the engine rĩ, ũroire ngari ũratwara na no ĩrakwĩra check engine. Ũguo nĩ gũteng'eria mũthuri ũkĩmenyaga ndarĩ wĩra na ũrenda kũgũrĩre ngari. Ũrenda ũgũrĩrwo mũtokaya no kwaria mũthuri nĩ arabutirwo wĩra. Urenda mũtumia agũkenie na nĩ mũrwaru. Check the engine. Do the necessary. Ndũgatware ngari ĩkĩonania check engine. Aborore nĩ kĩĩ kĩũru. Wale mũndũ ũte makanika. Wale mũndũ ũte makanika. Ndeke ituge twarega kũigino signs cia trouble thĩinĩ wa kĩhiko gitũ. Kwĩna kaũndũ ũrona karahappen gwaku na ndũrakona gatene. Either mũthuri nĩ aroke mũcerere, those are indicators that all is not well. Niki kĩratũma mũndũ acererwo rĩu na twĩna kana ka mbere ndaceragĩrwo, ona rĩrĩa twarĩ Kenya ndaceragĩrwo, na rĩu nĩ aracererwo. Those are some of the signs that they need your attention. Na ndũgatware ngari ĩkĩonanagia red dashboard-inĩ. Mũtumia ũcio ndarahiũkagĩrwo tene, nĩ arakũhiũkĩrwo rĩu mũno, nĩ araruci control. Ndwĩcirie nĩkĩ ĩyo nĩ indicator kwĩna kaũndũ gatarĩ kega. Kwahota gũkorwo kwĩna ũndũ mũnene mũno ũrahappen, na ĩno nĩ cover up, coverage of frustration iria ina kũrĩa. Tũtikwenda gũkĩga rĩngĩ, nĩ tũkwambĩ masaini macio na twĩke the necessary tondũ nĩ igũtũteithia kwaga kũrũgamia rũgendo rwa kĩhiko gitu. There are things that you should not do thĩinĩ wa kĩhiko Kenya. Kana kĩhiko gitu ona gĩakwa kĩrĩ oho nĩ hikanĩtie by the way. Kana wega andũ makamenyaga ũguo ndĩna mũtumia ũmwe na ndĩna ciana ithatũ. No nĩ kũrĩ maũndũ ũtabatiĩ kwĩra mũtumia waku kana mũthuri waku. Ũndũ wa mbere rĩ, ndũngĩthiĩ mũkirĩte ũguo kwĩna gathĩna ũmwĩre atĩrĩrĩ, I told you so. Ũngĩra mũtumia na nĩ ndĩrakwĩrire rĩ, ĩyo ti statement ya gũthondeka. Ĩyo nĩ statement ĩngĩrehe ngũĩ nene mũno thĩinĩ wa mũciĩ. I told you. Mũndũ ũcio ndarĩ na thayũ na hanini. Tũtibatiĩ kwĩra, kwĩra mũndũ I told you so rĩ. We make mistakes, yeah. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ nĩ make a mistake. We know that. No kwani mũndũ rĩ, kwĩra mũndũ I warned you rĩ, ndũnamũteithia. Tondũ when you tell someone I told you so rĩ, it is like you warned him, nĩ ũramũhete warning na arathiĩ na mbere gwĩka. Angĩkorwo ũguo nĩguo kũrarĩ mũtungatĩri kĩmũhu. Angĩkorwo ũguo nĩguo kũrarĩ, nĩ ũraheire mũndũ warning na arathiĩ na mbere gwĩka. Gũsolve problem ĩyo ti kũmwĩra atĩ I told you. No. Nĩ ũmenya ũndũ ũcio eka ũmũikarie thĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, okorwo ũndũ ũcio nĩ very damaging na nĩ ũratũma aturwo nĩ handũ, wambe ũmũhe therapy. Ũmwĩre it will be well, nĩ hekũhona, nĩ hekũigua wega, kana nĩke tũrore ndagĩtarĩ, nĩ hekũigua wega. No ndũngĩmwĩra atĩ githĩ ndirakwĩrĩte. When you tell someone that it is not good to remind someone
what you told her or him riria ena thina riria maundu matarugamite wega. But when you told him I want you, it's like she chose arasha agurire gukuigi. No, you do not need to remind her. Uramu igirira maudu maritu muno tondu ni ara process maudu. When you tell someone I told you so, ni aramenya atiriri wamwira ni aramekira mistake no akonfirm wakere wamwira ni ndakuonete wagatatu wamwira ati you ignored me wacoka wamwira atiriri watuika wakumuririkanagia ni arekire maudu matari mega. Maudu macio matikuragia kihiko gitu. Undu ukiutabati kwira mundu ugikorwo no ugutinda ukimwira atiri you are in bad form today. Why should you tell someone that? Ati umuthi nduroni ya ikarite wega we. There is nothing helpful on that. Gutiri undu wira uteithio kumwira uguo. You are in bad form today. Wamuteithia naki? Uramuria, what kind of mood are you in? Do not tell the person how she is feeling. You cannot tell someone how she is feeling. But when you say you are in bad form today, it's like you know the kind of feeling she is going through. No, don't you idea. Do not try to show someone you know the feeling that she is having. You are in bad form today. Todo docio dokumutaidia ni kumu aggravate o kumutwara thĩinĩ wa bara-inĩ makĩria. Kwĩ maũndũ maingĩ tũrona tũtingĩra mũndũ maũndũ macio tondũ ũngĩmwĩra rĩ nĩ megũtiringa behavior ĩtarĩ njega. Nĩ kũrĩ kĩhiko kĩngĩ kĩonekaga gĩkoneka in the wrong way. Na mathĩna maingĩ monekete tondũ hihi kwĩ kĩhiko kĩonekire na njĩra ya mahĩtia. Njĩra ĩmwe ya mahĩtia ya kũhikania, it is when you marry out of urgency. Rĩrĩa ũngĩhikania out of urgency, atĩ kwĩna urgency yako ya kũhikania, ũndũ ũcio no ũtũme thutha-inĩ ũkagĩa na kĩhiko gĩtarĩ kĩega. This week, actually it was on Tuesday, thĩinĩ wa kũrĩa ndutaga wĩra, mũndũ ũmwe nĩokire atũmĩtwo kũruta wĩra kũrĩa ndutaga wĩra. Tũkĩruta wĩra mathaa ma mbere merĩ matatũ, twaikara thĩ kũhurũka, akĩanjia kũhe ũhoro wa mũtũrĩre wake. Na akĩnjĩra when he went back to Africa ndikũgweta nĩ bũrũri ũrĩkũ, nĩathire akĩendana na mũirĩtu ũmwe. Nendana na mũirĩtu ũcio rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ wa mũmwe thĩinĩ wa nyũmba yao. Na andũ acio angĩ othe atandatũ nĩ arũme, nowe kairĩtu, na nowe ũhotete gũthiĩ university na agathoma gĩthomo kĩega mũno. Na ithe na nyina nĩ mamwendete mũno. No mwanake ũyũ mendana na mũirĩtu ũcio na makĩgĩa na ngwatanĩro, mũirĩtu nĩ agĩire nda. Rĩu magĩa na nda, mũirĩtu amwandĩkĩire marũa akĩmwĩra maũndũ no merĩ, ũhikie kana niĩ ndĩrute muoyo tondũ I cannot take it. So they created an urgency ya kĩhiko nĩ ũndũ wa kũgĩa nda kwa mũirĩtu ũyũ. So this man nĩ akoretwo acokana gũkũ, so agĩka maũndũ na ihenya, agĩkua rũni rwa 50,000. This is not a story, it's a true story I'm giving to you. Akĩoya rũni rwa 50,000 tondũ ũndũ ũrĩa marĩ igũrũ mũno kĩrathi kĩao, agĩthiĩ gwĩka ũhiki wa 50,000 tondũ mũtumia ũcio ndangĩendire amenywo arĩ na nda atarĩ kwa mũthuri wake. Na marĩkia gwĩka ũhiki ũcio rĩ, wa 50,000 ũngĩona mbica icio nĩ mbica cia goro mũno cia kĩhiko kĩu, no nĩ ũhiki wekwo na urgency ya mũthemba. Let me tell you, after 6 months mwana ndarĩ araciarwo, gũciarwo August, araciarwo August ĩno ĩroka. Let me tell you, harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ
na arĩa makinyĩte andũ acio mũthĩ, it is like there's no marriage. It is like there's no marriage. Tondu kĩhiko kĩu kĩrekirwo na agency nene mũno, ndĩragĩrire gwĩciria nĩ counseling ĩrĩkũ ũngĩhe andũ acio ndĩramba kũrigwo nĩ atĩa. So I took my book. I normally have a book. Nende ibuku ndutĩte rĩa kĩhiko rĩtagwo Unstacking the Stack. Ibuku rĩu ũngĩrĩetha nĩ rĩega na nĩ ibuku rĩna motaro maingĩ mũno. Ndĩraruta ibuku tũrarĩthie through na tũrathiĩ through maũndũ marĩa 24 makinya marĩa mũndũ abatiĩ gũkinya atanakorwo ahikanĩtie. Mũndũ ũcio no maithori aranjĩrĩirie kũrĩra, arauga atĩ mahikinya macio 24 gũtirĩ ona rĩmwe akinyire. Mbere nda introduce mũirĩtu ũcio kũrĩ aciari ake, nda introduce mũirĩtu ũcio kũrĩ arata ake, ndamũ introduce kwĩ pastor wake, gũtirĩ ũndũ maririe nake, matiagĩire na gĩikaro marĩ erĩ marie, matiarĩrĩirie ũhoro wa mbia, matiarĩrĩirie ũhoro tũkenda kũruta wĩra atĩa, matiarĩrĩirie tũkagĩa ciana atĩa, gũtirĩ ũndũ marĩrĩirie oro na ũmwe. Ono mwe no gũthiĩ mathire have sex na akĩgĩa nda na gũgĩtuĩka nĩ mekũhikania tondũ rĩu kwĩna agency ya maũndũ ta macio. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩa mũthemba ũcio rĩ kĩna foundation ĩna ũrimũ mũnene mũno na gĩtirĩ hiko kĩngĩrũgama, no nginya kĩgĩe na thĩna mũritũ mũno. Toga tũtikũrita rĩngĩ wo ũtahikĩte ndũkahike out of agency. Ndũkahike out of agency. That feeling of urgency, that feeling of urgency in your marriage, it is very dangerous. Tumetaga invitation. Itago invitation. It is the feeling of urgency in your keiko. We are not going to be invitated. Tugokoro tutena urgency na feeling ya urgency ya kuhika. The key tukoro tu na sound mind. Aduma koro makihika mepagete. Bagete wega nigetha kĩhiko kĩu kĩnyite wega. Koguo kĩmũwanjirũ arauga atĩa, let the marriage be out of love which is long lasting. Kĩhiko kĩambĩtwo igũrũ rĩa wendo ni long lasting. It is a marriage that is based on love, it is based on trust and commitment. Na kĩhiko kĩigwo base yakĩo a trust na commitment nĩ kĩrũgamaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo tũrauga kũngĩhotekeka rekei tũtuĩke andũ a kũiga kĩhiko gitũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo trust na love, na nĩ gĩgũka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. It is important that we have the ability cia kũ-account ũhoro wa kĩhiko gitũ rĩrĩa kĩarehe mathĩna. Tukuru twina undu wa gutuma ni turahota kũ-account ũhoro wa kĩhiko gitũ tũkarutĩra kĩhiko gitũ wĩra gĩgoka na njĩra njega. Na ũndũ ũcio no ũtũteithie mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa kĩhiko. Working out. Tauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtigũtiga kĩhiko gitũ tondũ nĩ gwakĩgĩa na gathĩna tũthiĩ gwĩ kĩhiko kĩngĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩraroraga handũ hangĩ ngona handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩa kerĩ rĩ, ũngĩũria mũndũ ũcio rĩ, nĩ ũkũigua kĩna maũndũ maingĩ matarĩ mega gũkĩra kĩhiko kĩa mbere. Kĩhiko kĩa mbere kĩmenyererwo, tondũ kĩhiko gĩa kerĩ na gĩa gatatũ divorce rate ya ihiko icio nĩ nyingĩ gũkĩra ihiko cia mbere. Rekei tũrore ihiko citũ, tũmenyererwo ihiko citũ ikũrũgama wega nĩgetha tũtigatuĩke andũ, thikĩrĩriai, a kũhamaga gũcenjagia ihiko tarĩ nguo ũracenjia. Ũndũ ũcio ndũgũteithia oro na hanini. Ũndũ ũcio ndũgũteithia oro na hanini. Tũrerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ marĩkia gũikarania rĩ, he ciugo ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra cia communication. Kwĩraga your spouse atĩrĩrĩ, it is your fault. Ono menyete nĩ mahĩtia make, ndũgatuĩke ũrĩa ambagĩrĩria communication na kũmwĩra macio nĩ mahĩtia maku. Macio nĩ mahĩtia maku. Ũngĩanjagĩrĩria mĩario ya mũthemba ta ũcio rĩ, kĩhiko nĩ mũkũritũhanĩra.
And this is your cause. Oh, no, aratumire kuhani oh. It could have even been worse. Ati ona niko kirari kuruma kiria. Niko kirari kuruma kiria tiga ningani ora sevire. Ndenda gukwira when we have to run the language of Keiko. Keiko ni kire language yakyo. Githomo gya kanitha-ini ni kire language yakyo. Ukithikuru kura kungi gwothe ni kuri na language yakwo. Ona riu ndi ha seminar-ini ndi na language ya uria ndireka. No ndathie ningi kuhunjia ndi na language ya kihunjio na ndathie gwakwa mucii ndi na language yake ya mucii. Tugakuga atiriri tumenyerere language ya Kihiko gitu tondu ringi andu mena miario itararehe thayu thiini wa Kihiko gitu. Na nikio tuga he maundu tugutiga tutiguja kwira mundu witu atiriri I told you so. Na toga tutiguja kumwira atiriri you are in bad form today. Na no toga tutikumwira atiriri is it your time of the month kari mahinda maku thiini wa mweri kurakara. Na no tutiguja kumwira I don't know what you are so worked about. Ndiramenya niki gitumite urakari uguo. Na tuojoka tukuga ati tiwe utindokira mutumia waku kana muthuri waku calm down. Rito riuria calm down nitiriega. That is it. Ndukira mutumia waku ingo chothe calm down. It is not good. Tutibati kumwera uguo. But thanking her or him a million times will help kurugamira Kihiko giaku. Guthanki mundu kumushokeria ngatho. Remember Kihiko gitu kiumbitwo iguru ria love and trust and commitment. Kihiko gitu gitiumbitwo iguru ria agency ya kuhika. Andu angi nao ni mahikire tondu ni mendaga kuria makauma gacira ga kuma kwa family ya wake. Tondu matiende ni manogetio ni guikara kwa nyina na ithe. Ni mui kuri mundu waumire kwa nyina na ahikire tondu wa kunogio ni guikara kwa nyina na ithe. He or she did not want to stay in that family. So ora ye no giuma na njira. So that ndire akenda kumenya mundu ucio ngi ana ate. Ori atari ni mwega gukira family yao. Ni anogetio ni guikara kwa family yao. Mundu ucio Kihiko kiu kiu kiahikio kia kwina urimu munene muno na gitingirugama thiini wa rito ria Jesu. Tutikana tuwe Kihiko gitu ni house of refuge. Ni kurira worire mathina makwa nyumuci. Tondu ukiurira mathina makwa kumuciri in the city is okay, is welcome. Nigetha ume guku urathinio ni aciari ukenda guthie kundu kuria kungi. Kihiko tiri uriro ya mathina maria wina mona kuria. Kihiko ni kundu gwa guikara mwina joy na happiness na Kihiko na gia Kihiko kianyu ti kundu gwa kurira nundu wa mathina maria ungikorwo giciria winamo. Muthikiri yakwa ni tuthiete wega muno na keigwirire tuthiete wega. Ni tondu ni tuikurita ringi ni tukurugama wega nigetha Kihiko gitu giuka gikarite wega. Ndoka gukwira atiriri muthikiriria ni twarega kurita ringi ni tukwenda kurugama wega twitireire Mwathani atuike wa guturugamia wega. Muthikiriria wakwa gutire ngari itangicoka barabara inginengerwo mumituri. Ngari ito ya Kihiko ri ni Mwathani wake anjiriirie na arauga atiriri ukai kuri nie inyuothe mutitikite mathina ma Kihiko inyuothe munogetio ni Kihiko kianyu na ni ngumucokia bara thiini wa rito ria Jesu Kristo. Mwathani ni aretana na ritana akauga ukai kuri nie inyuothe mutitikite mirigo na ni ngumuhurukia thiini wa rito ria Jesu. Muthikiriria wakwa today as you watch me on this TV ndoka gukwira ati ni gukwagira tondu Ngai no athondekire Kihiko na no oretana na ithu tutigiorimu turugamie Kihiko gitu wega. Ngai arokurathima arogwika maundu mega arokuonekanira arokuhe thayo thiini wa Kihiko giaku. Maundu maria matumite kugie na urimu turomeherera
nigetha Ngai atuhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Solomoni akiuga kwenda ũũgĩ akĩheo ũũgĩ nĩ Jehova, na agĩtuĩka wa gũtuithanagia maciira marĩa me mĩciĩ itũ nĩ tũkũmatuithania twaheo ũũgĩ nĩ Jehova. Ngai amũrathime na mwĩke wega na thiĩ na mbere kũmuonekanĩra kinya rĩrĩa ningĩ tũkonana na inyuĩ mũthenya wa kiumia, tũkiuga ningĩ tũtikũrita rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũtungatĩri Kĩmũhu akiuga mũtigwo na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngai aromũteithia twage kũrita rĩngĩ. Amen, amen, amen. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.